asoka ko. You know, I'm a man who lives so much in my office most of the time alone. I have felt the warmth of your love. Ladies and gentlemen, I will surely miss you. I miss you all. I want to say just a word because my reverend instructed me to do so. Na niliwaambia jana ni mtu naangalianga tu kila ananiambia tunafanya. Na hiyo miaka minne tumefanya na yeye. These are the results of unity and love between father and sons. That is the result. Mpiga makofi yako vizuri. Nekwenda kwa President Reverend Mwangi Zakayo na mutumia wake na kanitha wothe na utongoria wa kanitha wa priesthood Kamoteine na the movement of clergy. Bishop Joshua Simon, mumefanya kazi kubwa hapa. Bishop Damai Maina, thank you. Madeline Con, Evangelist Judy, Pastor Liam, the driver of the lorry, Pastor Miriam, thank you. Evangelist Bonnie, Dinjai Pancras, Pastor wa Matini, the teens ministry. Appreciate Dinjai Pancras, our praise team, headquarter, our praise team Kamoteine. I appreciate your work. Our producers, our instrumentalists, our pastors, Pastor Charles, Evangelist Sophie, Pastor Getita. I appreciate you from the headquarters, Pastor Ashira, and the team. Our minister, Mercy. Great job, Mama. Thank you, Mama. You have made us be honored here. Reverend is so happy for you. He always tells me about you. Thank you, Mama. You have done good. Your team has done marvelous. Take my message, Julie, to the team. Take my message to them. Tell them I'm happy. Christine, I'm happy. Calvary, Naomi, and the rest of the team, I salute you. Thank you. Marianne, Morugishiko, take my love to the team. I'm happy. Julius, you have made a difference. Online church, our cheerleader Elizabeth, thank you very much. Shiko Benson. Na kasichana kangine pale, anakuwa nchi gani huyu? Mnakuwa naye? Anaitwa? Unajua mimi ni mzee? Ashley. Thank you, Ashley. Our online member. Thank you very much. Essie Modoni all the way from Seattle. Tata Essie. Thank you. I always, whenever I see you, I see good things because I know you are a troublemaker. And you always cause trouble to my troublers. I thank you so much. You always cause trouble to my troublers. Unawasumbua wanaonisumbua. Thank you very much. Apollo from Oklahoma. Dr. Apollo, thank you very much. Apostle, we appreciate. Tunafurahia ujio wako. I appreciate online members, Pastor Irene Moas, in the UK, and the team of the ministers who support this ministry. I appreciate you all. The Mau Mau team in America, Francis, Esther, wale wase, walika yangu hawa. Thank you for being there for me all the time. Na nyinyi hapa. I wish to say thank you. And I wish you the best of the new year. Na nitogri onanaga. Na moketu onanage. Goda kuri kina kugatire todi hota corporate ya duothe. Na maretwa mao. Omothe ni murucini rwa mbere rwa mwaka mweru. Ngai witũ ndirenda tugie na kiriko nawe nake nanie. Ate mweri ĩmwe 2026 January nitugakorwo haha kana haria hange no nitugakorwo hamwe na nitugakorwo kuo. Akorwo ni ugakorwo kuo kaguo. Can you say na kanua gaku I'll be there? Kwa Kiswahili sema nitakuwa tarehe 1 January 2026. Yadororie ciara na guku ndio ne makoragwo kuo.
wega kiarana guko uga shaitani we umaga mwena uyu na ndomereri cia mbare na mathire maria makwite na kunumereria maundu ma tene ndekite kana mekitwo utigane na nie nejo ne oe atene joe atene oe atene joe atene oe atene joe ne oe we mutorie thani wa Jesu Kristo tobireri na ciana kuku mapapo maria maumaga kenda giki kana mano mereire kuma gicagi ugoguo kana mano mereire kuma gicagi kana mokire na mbathi kana na mogithi kana na nduthi rau momenye atene joe atene moe atene joe nega korwo kuo na oira no hotani theni wale tore Jesu January 2026 mutikambe kororia na guku tone kuonde kana tororia ithuothe na guku tikuo jereri tekirori na hona gutuga no hocio wa jera ndukanagume kamiti oka gwakwa ndikohwo meciria kana mwiri kana ngoro kana mehuko kana moko rohocio wa muthinekano ndokana nguhererie 2025 gotoforete no hoti and freedom ginya thayo in Jesus name torekerie na guku daimoni no chaga biashara cia bara tugogo cia bara cia thoko cia nduthi cia China ciothe ne moe atene joe atene moe mwaka uyu ni wakwa na ne ngowini na ne ngakorwo kuo na oira January 2026 in Jesus name mbona vigeregere. Wow, have we crossed over? Si tumevuka tongwira ndi no ndumwe ni twaregire guthia kanitha miaka werathirire ina we never crossed the year in church thora toire megithi no tarorai revival tarorai kuri aturi tutirendaga ngai nito you know ha hathire oru muthenya uria daimona itagwo covid yaigananire kirabu na kanitha tukihingirwo muthenya umwe Bible na ikunuro cia weita toinukire undu umwe muhunjia na Bible na weita na gikunuro one day hau no tuonekire tutwahanana arabu kanitha tutitekererio kuruga mona ha andu wa wine and spirit ni metekererio kwendia take away na kwendia ngari-ini there is very little we can do on the roadside. So can you get you can take glory? Not a lie. Within less than 1 year, the glory of the church is back, and we will be great again. We will. Namokona toka kariki haha. Chief tarogama. Bwana chief senior karanja. Tawe hogorora le andu aku na ageni akuma county different maforori. These are your people, Bwana Chief. Weka mkono juu bungi yetu. Santi sana. Mkubali chifu wetu. Na tukujia vitambulisho. Tukujia vitambulisho. Asante. Asante. We are back. And the church is getting shape back. The time will not be there anymore. When we will miss great people. The time has come for revival. Will not miss Miles Monroe that my mentor. The time is coming that now the people of this generation will be raised. God will give us our original smile. We will not miss Obama's smile. God will give us. God will give us the heart of bigness and silence. We will not miss Kibaki for silence. God will give us. Gainera to hore riucio ni twatengera pio mwaka ucio twire gaine na inyue
na ngwenda kwaria ciugo ithathatũ njokie microphone ĩno kũrĩ mũndũ gũtũrehera iheo ici ingĩ. Ngwenda kuga Genesis chapter 3. I don't know whether Reverend kuna ule. Okay, nimeona jamaa mwingine hapa. Hari ucio wa kamũtĩ-inĩ ũgũthoma kĩũndũ kĩho kĩnatha. Ina rĩu kĩhingo kĩu kĩngĩ gĩgaikara. Kĩũndũ kĩu nĩ ngwenda gũkĩigua rĩngĩ New Year. Evangelist Cohen, reke tũigue kĩũndũ kĩu nĩ ũndũ ũcio. Genesis chapter 3 verse number 5. Ikara hau Cohen wahota kũgwatio ũthomage ũguo. And Steve, huyu ni yule Mwai. Okay. Huyu anaoa. Ndio agana kwa kuhika ni 2024. Kwa hivyo radire. This will make a difference. Chapter 3 of Genesis, verse number 5. I'll not keep you for long. Reverend Mwanza Kayo alichapa neno yangu ilikuwa kuvuka tu. Hiyo mengine tukutane Jumapili pale roundabout hapo kanisa iko hapo. You know me, you know where I am. You know where I am. You know where I am. You know Mwangi where he is. Kirigiti pika kona pale Kamiti kona panda tu hapo juu kidogo. You'll see the signboard. Enda pale utakuta jengo kubwa. The most beautiful temporary building in Kiambu. The most beautiful. Amen. Amina. Amina. Amina gai. Amen. Amen. Amina. Amen. Amina. Genesis chapter 3 verse number 5. The Bible says, Negokorwo Ngai nĩoĩ atĩ mũthenya ũrĩa mũkamarĩa negokorwo Ngai nĩoĩ atĩ mũthenya ũrĩa mũkarĩa matunda macio hĩndĩ ĩyo. Amina. Hĩndĩ ĩyo maitho manyu nĩ makahingũka. Hĩndĩ ĩyo maitho manyu nĩ makahingũka. Mũtuĩke o ta Ngai. Mũtuĩke o ta Ngai. Mũmenyage wega na ũũru. Mũmenyage wega o na ũũru. Nake mũndũ mũka ũcio. Nake mũndũ mũka ũcio. Rĩrĩa onire atĩ mũtĩ ũcio nĩ mwega. Rĩrĩa onire mũtĩ ũcio atĩ nĩ mwega kũringana na ũrĩa hunjĩrio nĩ Saitani. Wa kuma irio. Ona atĩ nĩ mwega kwendeka ũkĩonwo nĩ maitho. Atĩ na mũtĩ ũcio no mwega kwendeka ũkĩonwo nĩ maitho. Ona ningĩ atĩ nĩ wa kwĩrirĩrio nĩ ũndũ wa kũhĩgia mũndũ. Agĩgĩtua maciaro maguo. Akĩmarĩa. Ona ningĩ akĩhe mũthuri nake. Onake akĩrĩa. He also ate. Namo maitho mao erĩ. And their all both eyes makĩhingũka. Wakafunguka. Makĩmenya atĩ menjaga. And they knew they were naked. Magĩgĩtuma mathangũ. Hold on. Amen. Be reading pole tukirudi usipotee. Amen. Ate maitho mao makĩhingũka makĩmenya menjaga. I have a message for you tonight. Andũ aya hatirĩ handũ marĩ njaga. Nĩ gũkunũrwo makumũrirwo nĩ mũndũ akamahe information wrong. Amina. They were not naked. Oh, yes. They lived like that until a spirit came to tell them otherwise. Amen. You know, let me tell you something. When I was preaching in the 80s, 90s, 20,000, even when SC was a praise team leader in the church, there was no something like an online thing. Online thing came like an eye opener to evil things. Siana shari kariakwa na rema shari to thutha toe twagorirwo thoko toe twagorirwo ku aya thaici tuwera mwana huo atakwambia mamagu alikuwa na tumbo kubwa ikawa kubwa akaenda hosi daktari akanitoa nioe na moi karagano akwira ingirite atia tukorio ciuria nyingi. Don't ask me the questions. Oh yes. Don't try that at home. Drathire kura mwana ate sungura akaongea na kakaboya anajira wapi? Sungura mgani? Wapi? Akaongea na fisi wapi?
tulikuwa juzi animal orphanage. Tuliona fisi hapo, bwana hakutusalimia. Wewe, yuani mtu mzima. Kwanza wewe ni mtu mzima, you should not lie. Mtu mzima handaganyi. Twamenya ithuĩ kinya we 7 na waheagwo horo wa irimo ukaga kumaja. Ndeguo. Ta irimo ria na kanua haha rĩrĩa rĩa ngingirie mwe. Ukaga gũthiĩ kĩoro gathuguma ũrĩrĩ. Very true. Aya batue kĩndũ ta kĩu. Ndĩrainũkire ira ndĩrakora kahĩke hau akakameka. How old is he? I don't know. You know men never keep dates. 8. Arajira tena nyonire kanitha. Tenikiwa nyumba ya Mwangi Zakao nikiomba kala Amen. Tulikuwa nyuma ya Mwangi Zakao unasema hivyo. Anjo hiyo ni ulikuwa unasema nini? Now, this is a challenge, the online thing. The .com thing. If you're not careful, you will be exposed to demons. Mind how you are using your knowledge in computers. Oh yes. What are you writing? What are you reading? What are you following? Who are you following? You are like the one you follow. You are like the what you peruse. Your mind is like what you browse. That defines you who you are. Reverend Mwangi, when you are doing deliverance there, kure kamuteini. Yes. When you are doing deliverance for sexual attacks and all these, uliza mtu whether he is exposed to that. Because you cannot spend all your time a whole night watching pornography, and then you come for deliverance and say, "Hoi kai natoka." Unatoka hivyo niingia? Hapana. Hiyo raini ni kiria raini. You cannot walk with your legs to witchcraft. Then you come kutusumbua. When wewe na idhi tomwera rabu na tusumbua na deliverance. You are exposed to evil. Make sure 2025 yes. You will not walk with your legs to the houses of evil. You will not browse what can destroy you. Yes. Amen. Amina. Hallelujah. Oh yes. Mutumia yake ituda kiria mara na murume makiuga mejaga. Ngai agĩũka mũndũ wa Ngai. Magĩgĩtũma mathango ma mũkũyũ. O enyewe maroranire ũguo arĩ makĩona hai tũkoragwo ũũ. Makĩguthũkĩra mathango ma mũkũyũ. Reverend. Magĩthondekera tũkuo twa njohero. Ta imagine magĩtumĩra tũkuo o enyewe na mahuti ma mũkũyũ. Allow me to say this. 2024 twarutirwo nguo majamba maitũ mathaga maitũ manĩkwo thirikari yanĩkwo tuonwo njaga tondũ rekei ndĩmwĩre mũrimũ na thĩna na gũcakaya itirĩ hadabu. Morning has no discipline. Ũngĩkarora andũ magĩthikana gũtirĩ mũndũ ũkwĩrĩirwo ũkoragwo hadabu. They mourn, they misbehave. Thĩna ndũrĩ hadabu. Thĩna ũtũmaga mũndũ eneane. Thĩna ũtũmaga mũndũ ete mũndũ mami. Thĩna ũtũmaga mũndũ mũkũrũ ete mũirĩtu mũnini mam. Nĩguo. Thĩna ũtũmaga mũthuri mũkũrũ ete kamwana mũthee. Thĩna ndũrĩ hadabu, ndũrĩ discipline. Ũhana mũrimũ ũtũmaga mũndũ mũkũrũ athambio nĩ mwana. Ũtũmaga mwana mũtumia ono njaga nĩ mwarĩ. Mũthuri ono njaga nĩ mwarĩ. Tona ũyũ ũkĩmũthambia. Mũrimũ ndũrĩ hadabu. Kayero mohonokia hare maũndũ mau. Amina. Kayero mohonokia hare thĩna tondũ nĩ integrity. Amina. Poverty has got no integrity. Disease and death. Can I tell you something? Yes. Ngai ndendete mũndũ wĩ njaga. O ta ũrĩa atendete mũndũ mũkuũ. Nĩkĩo kamoririe mwĩha. Makiuga nĩ tũhithĩte tondũ twĩ njaga. The question is, no mwĩrire. Who told you? No mwĩrire tondũ niĩ ndirĩ ndamwĩra. But I let you tell you something tonight. Yes. Ngai ndatikĩrirwo nake kũmona menjaga. Rĩrĩa okire mũgũnda makĩhitha orire Adamu weko. Akiuga atĩa? Nao makĩigua mũgambo wa Jehova Ngai agĩcera kũu mũgũnda-inĩ riũa rĩarura. Nake mũndũ ũcio na mũka makĩhitha Jehova Ngai kũu mĩtĩ-inĩ. Tathikĩrĩria. Makĩigua Ngai agĩcera. Ũreciria Ngai ndoĩ harĩa marĩ. No nĩamenyaga nĩ mamenyire menjaga na ndangĩenda kuona mũndũ njaga. Tamenya njaga iria tũronirwo
torono ni ando tokirira tugicakaya tukirwara tugithecwo macindano tukihoya uteithio Ngai arogirie wonwo njaga rĩngĩ 2025. Oh yes. Ndukuhetwo nguo rĩngĩ ĩnĩ gũtirĩ kĩndũ mũndũ amenyagĩrĩra ta njaga yake. And funny enough, ithuothe tũrĩ andũ nĩ ũĩ. You know. Yes. Mũndũ hana nja tarĩ nguo. But you cannot allow your neighbor to see you. Gũtirĩ kĩndũ gĩthoni gũkũthĩta kuonwo njaga. When people see your weakness, when people understand what makes you cry, when people know what makes you worry, may God hide you this year. Amen. Ngai ndakareke ũmenye kĩũrĩraga atĩa. Amina. Oiguaga kĩeha atĩa. Amen. Oturagwo atĩa. Amina. Ngai arokũgitĩra. Amen. Ngai arogitĩra njaga cianyu. Amina. Cia kĩroho na cia mwĩrĩ. Amen. Ngai aromũhumba. Amina. Atikage mũtumia haho gũthambio nĩ mwarĩ mwaka ũyũ. Amen. Kana gũthambio mũthuri gũthambio nĩ mwarĩ kana mũriũ mwaka ũyũ. Amen. Atĩ tondũ ndũngĩtwara mbabu ndũkonwo njaga ndauga ma ndũkonwo njaga. Amina. Ona Ngai ndangĩtĩkĩra gũkuona. Oh hallelujah. Imagine kĩo Ngai aramũria mwĩha tondũ nake menya me njaga ndarenda gũthiĩ ho ona Ngai ndangĩtĩkĩra gũkuona njaga. Kĩmoria no mwarire. Nake Jehova Ngai agĩta mũndũ ũcio akĩmũria atĩrĩ. Hanini mũndũ wa Ngai. Amina. Hawa na Adamu rĩrĩa mamenyire me njaga harĩ moire mahuti ma mũkũyũ magĩthondeka tũthitĩri makĩhoha njohero. Rĩu thĩna nĩ ũyũ wa mahuti ma mũkũyũ nĩmo tũrageririe 2024 bunge siasa economy kĩndũ WhatsApp group channel live long off ini whoever life whoever what hey no kariũa kararĩ mahuti ma mũkũyũ rĩ noi maroma o kariũa kararĩ kĩhuti kĩa mũkũyũ rĩ noi nĩwona Adamu rĩngĩ nĩ mũtumia ũramwĩra mũthuri mwena wa thutha ũgũire no menye harĩ ũtiganu wa noi na ndethi mbere nĩ kuo ndethi thutha nĩ noi. Ta imagine mũthuri akora Adamu Ngai kĩhuti kĩa na mbere kĩgũire tũtume kĩngĩ kau nĩko kamaica karĩa tũraikarire 2024 gakũgeria kabiacara kariũa goka ka relationship kariũa goka jaga ga sponsor kariũa goka kinya sponsor na rent jaga tũrageririe mau mothe. We are all a victim, we are all involved. No mahuti ma gũkũyũ matisurvivaga indo igĩrĩ riũa na rũhuho. Kĩndũ gĩothe fake must dry. Amen. Anything fake must dry. Amen. Rũcinĩ magathondeka tũngĩ magatinda me smart gĩkinya thaa thita gaka kariũa kĩana mbere vua Adamu akamũra mũthee tũgĩethe makarire na mahuti niĩ ndiũĩ nĩ igana haha mwaka ũyũ marũga na mahuti ma mũkũyũ no ndahoya Ngai wa igũrũ mwaka ũyũ ndũkwĩoha mahuti mau. Amen. Ndũgwetha tu solution temporary. Hallelujah. 2025 oh yes. You will not go for temporary solutions. Oh yes. Ngai aromũhe. Amina. Ngai aromũhumbĩra njaga. Oh yes. Amen. Ũracira mũthuri ta niĩ. Hey. Tamajira mũthuri ta ndĩ nakuo ka mahuti tondũ gũkĩũmire ndĩgĩka atĩa mwaka ũyũ ndakorwo na tũtatũ na tũgaitĩka rĩngĩ wega wakwa nĩ kwĩyaria wega wakwa nĩ gũcera na bĩa nĩ njũĩ kuga nĩ hinya wakwa inyuĩ nĩ gwĩtua mũndũ korwo tũkuo twa makũyũ ndani ũguo nĩ tũmakĩte na tũkahenania twĩ kanitha nĩ weigangerire tũkagũa niĩ ndĩ ũmwe wanyu no mothe nĩ ndũgamire ihoya rũhuho ruoka rũthiaga nako wageria kũhĩta nĩ ta atumia mekĩre gakuo karĩa gacekire ũguo gũcoka kũruhwo na mũrĩ ũthoni ũrigagwo kũheana keki kana marigũ kana nĩ kũnyita mũndũ ageragia nĩkĩo kũhĩta nĩ irio kana nĩ gakuo na rũhuho nĩ rwagĩũka hau no tũkinyĩtio nĩ ngoma o harĩa twathiaga tũhuruta rĩrĩa twathi kũgĩa integrity tũkanĩkwo rĩrĩa twathi kũgĩa mbia tũgacokio thutha wathi kũhikania mũtumia akarwara wathi gwaka nyũmba ndũkũmĩingĩra waciara ĩno cancer wagĩa graduation accident. Hey, Father Redeemer. Harĩa wathi kuga nĩ ta ithuĩ rĩu tene hĩndĩ wanjia gũ settle down ciana nĩ cenjire kumagara ũcio ĩyo diabetes o rĩrĩa wauga nĩ ũguo rĩu nĩ ndathomithia na kene agima ĩyo cancer nĩ wanjia kemo
mahuti mamo koya 2025 kaya maigara unaidwe Yes. na tukende kuna mundu wijaga nduri mawani make Neguo. tukayo idea ya mahuti macio. Don't go for temporary things 2025. Oh yes. Amen. We are not going for anything temporary. Todo matikesa staini no huho. Neguo. Matikesa staini liowa. Onakoga kukaruho tinde nako. Liowali kige kinyanya. Dore no karigi. Orogi ugo kore terido ugo. Yado marakura he. Mapasta Charles. No go muri athaka. Goma ke dago go shonora. No ago ke kyodo ngetha ndo mauge he. Ogona gari tirare yake. Ogona kugutirare gwake. Haya ogona ni mukombori. Ngai witũ aromũgitĩra gũtirĩ mũndũ ũkũmuona njaga. Amina. Tũtironwo njaga. Amen. Gũtirĩ mũndũ ũkugĩra nĩguo aretuaga. Amen. Na nĩguo aronekaga. Ngai arohumbĩra njaga cianyu. Oh yes. Merũra ya Ngai ahumbĩra njaga cianyu. Amina. Hati ũguo na ndararĩ mũrũme. Ũguo na timoka. Ati kinya ciana nĩ cia gũkombora. Ithuĩ gũtirĩ mũndũ tũrenda kũpruvera, tũtira masaji igo ya mũndũ, gũtirĩ mũndũ tũrenda igue kana ithuĩ tũrenda gũthiĩ for no temporary things but permanent things. Oh yes. We are not massaging anybody's ego. Amen. We are not there to please anybody. Hallelujah. No tũtikuo no njaga. Amen. No renda goikara njaga tũkũmũikĩria mũhu we mwene arike nguo by force. Yes. Tonaga mami agĩikĩria my sister gĩcinga wewe wajake mũndũ akagũtha nguo akoko mũndũ witũ tarenda gũthiĩ na ithuĩ tutakuforce kuenda na sisi. You have to go with us. Yes. Tũkuonwo njaga rĩngĩ. Yes. Tũkũinamĩrĩra mĩhianano. Yes. Tũgwĩta mũndũ bebi ya maheni nĩgetha ũrĩe kanonyu. Yes. Hallelujah. Mufango wa shaitani. Tomoina magerere. Kare kaine gotore. Natokere atore agetwe hogeta. Mufango wa shaitani. Ware temote watemoe. Rosiorito. Rodire totwenge ahoi. Tomoina magerere. Kare kaine gotore. Natokere atore agetwe hogeta. Bikereria haha. Gotire modo koinamerera. Amen. Not a boss. Amen. Na kaya kone rutire moria tuka boria gokwere. Ndore ke okonyita. Yes. Wakone wera wa muthenya wa ndiko muthenya. Neguo. Coketha igire tu wera wa kuororwo. Mwana wa itu tutugathitha icio igire. Tucokera mundu anyitaga boria yake nyitoka gondu kau. Rucio ni interview gwa keigira. Tukanyita kake. Kau ne kanyitirwo. Neguo. Cicike ingine. Oh yes. Tukehothe handu. Yes. Ngai witũ arogotumĩra gakuo. Amina. I want to finish by telling you this. Amen. Mũrũ wa ithe witũ gũtirĩ kĩndũ kĩnjaga ta mũndũrũme atarĩ kĩndũ na nĩaingĩra nyũmba. Maneguo. Mama na watinda na nduthi. Mana ndũri. Mana nĩ waingĩra nyũmba. Nginya mũtumia akũrage we mũndũrũme wa thaa cigana ta gwĩ thaa cia arũme. Gũtirĩ thaa cia atĩ wa thaa cigana. Mana nĩ cia andũ othe. Ngai witũ arotũma athuri arĩa me haha. Kĩrĩa gĩtũmaga mũndũrũme ateo. Amina. Oh, the boy child. Oh yes. Ngai arathime mĩhuko ya boy child. Amina. Ngai arathime wĩra wanyu. Amina. Ngai arathime icoka cianyu. Amina. Na mũtikanĩinũke mũtarĩ mũtu. Amina. C25. Oh yes. Mũtikage kũthomithia. I receive it. Yes we can. Yes we can. Ngai arathime moko manyu. Yes we can. Ndũkananyararwo. Amina. Amen. Ngai arohumbĩra njaga. Amina. Na mũkĩinũka rũciũ mwĩre andũ Mogiza kayo aratwĩrire turoya ihingo cia thamaki na thito. Bishop aratwĩra gũtirĩ kuonwo njaga. Aca. Nĩguo. Na hatirĩ handũ gũthaithana. No. Can you lift your hand and say no is not my answer? No is not my answer. Say again. No is not my answer. Nobody will tell me no this year. Nobody will tell me no this year. Nobody will stand between me and my destiny this year. Nobody will stand between me this year. Can you believe with me? No, you'll be no your answer. No. Ah, kuna mtu akwambia no. Asha. Oh yes. Na dokuono I promise you.
jaga tutirona uri grave Amen. asa Amen. ashirika matiko kuona jaga I am telling you hatiro wanyu gukuanirwo Oh yes. Oh, yes. wono jaga nedo matagirira gukuona Amen. Maniguo. ona Ngai nĩaregire kuona Adamu aramoreria na hau mweha ona Ngai ndangĩtĩkĩra gũkuona njaga Ngai ndendete mũndũ wĩ njaga na ndendete mũndũ mũkuũ Ngai nĩ warĩa me muoyo na ndenda kũmwĩra ũtukũ wa ũmũthĩ life is for the living those who are dead don't live mbere-inĩ gũtirĩ mami mbere-inĩ gũtirĩ baba mbere-inĩ gũtirĩ mũthuri kana mũtumia mbere-inĩ gũtirĩ biacara gũtirĩ investment gũtirĩ bũrũri mau nĩ marĩa me muoyo na tondũ mwe muoyo receive the life for the living. I receive it. Is it the life? I receive it. Be a mother, be a father now. Amen. I receive it. In the grave there is no life. Amen. Amen. And don't go there soon. I said don't go to the grave soon. Yes. Death, let me say, as I said yesterday or yesterday but one. A Christian no, we don't fear death. Death is an accomplishment. What we hate is premature death. Death is an accomplishment. It is an appointed one day man shall die. But not when you are productive and young and productive and young and productive and young. Not that time. What are you going to do in the grave? Go there when you are too old to do anything. Too old to deliver anything. I say may God bless you. Amen. Gaya hubira jaga sianyu. Amina. Korea wane hoda gaida karaka we hoda rege. Amina. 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 Dikana rwe kora handu kagwa Ngai kuhinga maitho. Kuhinga maitho gwora kurikara Ngai. Ngai tuma nyumiririe. Ciana cia koire ukahinga guo. Kareka sinda no wathe sokoga. Tora mundu memenyaga no nginya arue. Na gwakinya muthenya wa irua ngiara raini ya irua gotire gucoka. Let me tell you, ni akoko muthenya ndi ndona muritu ni ucio. Ndanora kongi no hau. Tena somokanie ne ndihenya. No hau. Muthenya ucio ni watuitwo. Twara raini heke mundu kingira kwa ndagitari. Gacoka kahingura murango kage gatwika tuihita igana gigatwika. Ekakinya. Gacoka kwa ndagitari. Yoka kahingura hana turikagwa. Kahingura kwa ndagitari gekarura gekuru. Kenge toko mige kejera roga mbere. Ndari na bainya isiki keje gucoka thutha tugacoka hakiaga na mbemwe. Finally. Hana ndagitari umeire ni akorire thengeirwo. Come baby come. Ha tiro dokereu ni koroma thano. Age koroti korua ararua. Dokomereria thina tairua. Oh yes. Dokomereria irumi tairua. Oh yes. Dokomereria kothio tairua. Oh yes. Korua ararua. Eh. Mau dokomereria. Naguo. Herereu. Oh yes. Amina. Amen. Dokomereria thina tairua. Omereria ruo. Hapana. Weli varife. Dokonwo jaga. Ona mundu ragutanga muno mwire ti kurua ndirarua. Goodbye. Ona kana wendo ine coka rwimbo-inĩ rwakagia kwaheri na wendo ũcio waku bye mama rĩu mũthiru wendo waku kuica kwaheri na wendo na ndũgakona thĩna gũthenga gwakinya nĩ ũguo ndũkomererie maũndũ ma intimidation. Oh yes. Ndũkonwo njaga rĩngĩ. Naguo. Never be intimidated. Amen. Ngai witũ no ũnjitĩrĩrie maguta arotũma ũhute kuga bye kũndũ. Oh yes. Na ndũkahoe mũhianano. Amina. Be a woman of integrity. Oh yes. Be a leader of substance. Oh yes. Be a man of standards. Oh yes. Be a man of integrity. Oh yes. Don't be cowed. Amen. Verse number 21 of the same chapter. Gairira rekire kuona ore marathenika ngorekeria ha because I cannot preach for the whole year. We are going to have another year. We are going to be with you. Si tumesema mtakuwa pamoja. Karibuni kanisani every Sunday we are speaking. Karibuni. Thank you all those who watch Gedima TV. Thank you for watching us. Amen. Verse number 21. As I read verse 20 then 21. Amen. Nake mũndũ ũcio atuire mũka Hawa. Nake mũndũ ũcio akĩbatithia mũka akĩmwĩta Hawa. Nĩ ũndũ nĩwe watuĩkire nyina wa arĩa othe magĩaga muoyo. Tondũ nĩwe watuĩkire nyina wa arĩa othe magĩaga muoyo. Ningĩ Jehova Ngai. Haha
gukona mahuti ma mokoyo gotiagiririe hawa agatuka nyina wa rothe maturaga muoyo kiria giothe we nyina wakio urogaciara mwaka uyu kiria giothe we ithe wakio gukorwo wina thina gukorwo wana nyararwo gukorwo wanendia kirabu gukorwo wanatega gukorwo wanaikanga kana wiketha ici kana wendagia thoko thiaga na nduthi wendagia makara gotikagirwo tuka nyina wa kiria Ngai endaga utweke yei mutweke amina yei mo ni maburoti amina yei mutweke maradi rodi amina yei mohumberwo njaga I receive it yei mwandekane ona inywe amina yei mwetwo madam I receive it boss amina amen tenyina warothe maturaga thi na hende yo Ngai ambite kamera thiei we mutumia uregiaga ruo na guciara we mundurume uregiaga na thithino erai mbere ya uthio wakwa amaingatete oguo ri akiona mario njaga nginya menja by the way Adam na Hawa makiumaga muri Edeni mari njaga mari na tunyamu tou Ngai akiramirira akiona no verse 21 Ngai we mwene akiona tutu twa mukoyo ni turoma na rua ni turarutwo ni huho agikatia ningi Jehova Ngai agithondekera Adamu ona mukanguo cia njua Ngai akimahumba igua Ngai we mwene amina nioyo kiuma kwa nyunyodia niowe mukuru kwa jenga nioyo kirarwo na sanga ndagetikira njaga we kurumirire hallelujah joyful Wanjiru nioyo ni uru muno korwo imamu wanyu ndege sanga habu ni njaga wonire esi anjira mamu wao na kerere to na sanga etiguo onoyo amaragwa regino wa sanga na makahikania andu aria akurerwo na sanga iyo ni problem niko muraturugira sanga ya kiroho Ngai amurathime ndio maana tumelewa hapa hey father redeemer ndio maana tunalewa niandikana kwa ria cia kwa tondu ni maria njowe kai kile tu wacha nisiongee nikae wacha nisiongee nikae siongee nitoke nisiongee nikae wacha nisiongee nikae but let me tell you kokoro kinya wone tere mamu wanyu athokomaga ona reme hahasiana nini na no mamu wanyu rarutega ni moru no onaga ndwiragwo wite anko kinya mamenyaga na rangi na hate na nderu leo kulikuja anko ule ukaga sio ule wacha ule alikuleta na gari huyo mwingine ule anapendaga coach man usio ni umwe kanigyo kwa ndio kuragiro kile mamu uliuliza na anko ule mwenye skule uliniambia nitoke yani kinya yani kinya sio anko wacha huyo sio ule alikuita babe ule mwenye dakoroni uliwona nyuko na mitugo yo na mahuti mamoko yari namo tiga gwetekera amwana kwa kuone chagarege na kayarogiria sana cia kuikona guarege 2025 sana itikona guarege amina na daraga dathini warahona tukatia ya na maguta mamona vi mwakiza kayo atecia tumia rebe hana iretu gotiro kono ne ciana kuria rutaga indo rege amen hakuna hawa maandiko may God be your provider may God provide to you amen nela mwana kana ugate niende munini ndigere fedi na toto sio mukuru wako no gayara hubira sharia nyu gayara mo hubira amen tugo mundu kiuga dikore kori muno na mira magaririe mundu gemara mira at distance na ndiko kere fedi na toto no mukuru gayara hitha jaga icio amina amen mutumira kinya hatoka hikio na twana tuothe na I love you agacoka gatona tuothe mane hama ukake twahiketio twe na mami twahikio na mami ire tugeikara ko twahiketa na mami Ngai arogiria muhike tondu mukunyarirwo amina kare kwono njagareke soko hikio na ciana ciaku coke oteo amina akonera hikio na bio amen tumono karaga mahete mwe mami twahiketa ndodori na mukuru jaga de kuonwo ringi Ngai tauga de kuonwo ringi amina jaga cianyu aciariro hithwo amen Ngai aramurathima iroto-ine amina arorathima kawira kau kanini murutaga amen Ngai arotuhoneria economy ya Kenya amina arotuhoneria Gen Z arotuhera Gen Z mawera amina arotuhera na keito wera Ngai arotuiguira
Father. Amen. Bishop, utakire kendo kanita gwita mushirika mam. Hari ukinyitio na maundu. Nginya ugeta mushirika mam. Tondu ngakumuta mam, kanitha ndongerehwo thitima gutiri. Racia tutanite mam we na auntie. Na we bishop. Nginya ukimubatithio karigwo kumwira ati ndakubatithia panina wabo ukaga ndakubatithia mamu. Tondu nginya kuona tukumutekora roi. Hapana. Ahujia. Yes. Ahujia. Yes. Tutigwetana mamu naguo turie. Naguo. Amina. Magirire. Naguo turie. Ekayo gwa tuge no. Hata mundu turatandati atare baba wito for survival. For survival. Tamushirika ucio ngerenga. Kwisha wewe. Leo hado hama makanisa to mamiwe. Hena dunga tengi. Ne mamu wa kado. Tonewe survival. Ngai ndakamwonania njaga ringi ndamuthaitha. Amina. Ngai witũ nĩ ahumbĩre njaga cia hunjia. Amen. Amen. Kwani ndahunjagira rĩra kanitha na ndikuga nĩ tondũ rĩngĩ andũ acio megũkũ kana andũ ao. Twarĩkia gĩthomo ngetwo handũ hoteli. Gĩthomo gĩkanaraicwo. Wambĩrĩria ũguo ndagĩka ithano. Mĩarĩra waririe ũkũminaga ũ. Ta imagine ta mũbira. Te bao yo ingĩrĩra ndagĩka-inĩ ya mũgwanja. Ũingĩrĩ na guoko kana hendi. Nĩ mũbira ũyũ rĩu. Njirithanio ndarĩkia. Nĩ mũbira. Asa. Ngai ndathima ndigũcoka gwĩtwo nĩ andũ aya rĩngĩ. Matikanjĩta rĩngĩ. Oh yes. Tũgĩthiĩ kũrĩkia ndagĩka ya 40-inĩ. Mĩario ĩyo akũgũthiĩ na mbere na ũguo no tũrũgamie. Ngakĩmera ndamũhoya tu. Ndamũthaitha. Nĩ kĩũndũ ngoragwo nakĩo. Na kana gĩa gũciarwo ndiũĩ. Tondũ nĩ mwanjĩrĩte ona Sunday ĩyo ĩngĩ na ngirĩrĩria itu. Nĩ ngũgeria gũcenjia. Rĩu rĩ, ngĩhunjia rĩngĩ hunjĩtie nĩ ndikerire ndariganĩrwo. Ngona ũmwe ndorete atĩ. Gaginyo. Ngamenya Ngai. Na mũthenya ũmwe Ngai akĩgaronia maũndũ. Ngai akĩndathima. Ngĩgũra ngari ĩtagwo Prado TX. Amina. Hĩndĩ ĩyo kwarĩ KAU 007G nĩyo yarĩ ngari yakwa. Ngĩthiĩ harĩa Kĩrĩnyaga Road. Ngĩmenya he kanyamũ getagwo Turbo Timer yarĩ andũ igũrũ. Wathiĩ karũgendo ũmĩtigaga ndagĩka iria wa seti ĩgatigwo ĩkĩruruma nĩwe kwĩhoria. Ngĩmenya handũ marĩ mũcemanio. Ngĩthiĩ na ngari ĩyo. Hĩndĩ ĩyo nĩmandigĩte na makandiga kanitha itarĩ ũndũ ingĩka. Ngĩthiĩ ngĩpaki ngari ngiuma. Ngĩhinga gĩtigo kĩruruma. Eiki. Ngai arotũma gũkamba ũguo nja kwanyu. Amen. Hallelujah. Ona andũ nduthi Ngai arotũma mũgathi kwa Uber. Andũ Uber mũthi kwa ngari cianyu. Wewe nyũmba no nja gwĩ kĩndũ kĩrauga. Amina. Na kwaga kũruruma ngari kũrurume burenda. Ĩkĩhũra matunda. Tigũtinda na matunda maragwĩkĩra rangi kanua. Ngai aromũhe burenda. Kwanyu gũthiĩ akorwo kĩndũ gĩtararuruma. Yes. Hey! Yes. Naguo ndauga. Hey! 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 Ndatigĩra ngari o hau ĩkĩgamba. Ngaingĩra ũmwe wa gũka akĩnjĩra pastor, ndarĩ pastor hĩndĩ ĩyo watiga ngari ĩkĩruruma. Ngĩmũra it's nothing. It's nothing. Nĩkwĩhoria it's nothing. It's nothing. Kaithatũ yo nyene. We ndukandirikanie. Yaikara ndagĩka ithatũ ĩkĩhoria magĩconclude the of worshiper. Ngari ĩrehoria. Ngari ĩhorie hau. Huyo nĩ mũtwe wa shetani. Ngai arotũma o harĩa wanyararĩirwo hau. Oh yes. Hau. Amina. Hau. Amen. O hau. Oh yes. Ngai nĩ mau. Amina. Amina. O jeo. Amina. O hau. Amina. O hau. Amina. O hau. Amina. Na nereu. Na newe. Amina. O hau. Na nereu. Na newe. Na nereu. Na ne hau. Na ne nia ndokiuga nereu. Nereu. Hau. Na ne nie. Togera reke nereu. Nereu. Na ne hau. Na ne nie. Nereu. Na ne hau. Na ne nie. Nereu. Na ne hau. Na ne nie. Amen. Amen.
Amina. That's what happened. I'm not giving you a story. It is me. It happened to me. Yetire modana tigo. The moraga ta ikirira daga. Itoe rekegweka kwa daga ine. Na daga yare nene todo ha ena iteithato inyagataga na ithato mwena uria. Aire tusuma henaga irio daga ine. Mathia makenaga mundu irio. Na ni tone na mbere ndio guthiaga. Ndio irio ciendaga cietagwo atia. Muri toka kejoria fish or pasta. Ni ndio kuri cietagwo pasta. Keja fish or pasta. Kejiane nie fangeiro kinya daga ine uria ngoria. Get over to say yes, Pastor JJ. Yeah, Pastor JJ. Nani Pastor JJ. Yeah. Akego kaya mogoroki. Akena gaido kava kitikana keto ogwo pastor. Agedia kuri ogwo future pastor. Oshakiga pastor. Osho kesia dagano kuita tugateri. Gedi ko gedi mura mundu wagayo tugataga ko. Gyono shoko ga fish. Akena yo kage. No dawri gyono pastor. Irio. Kutiri mundu tana mukego dokana make. Ono kikaria na moko. No kamenya kuria na isiko. Oh yes. No kamenya kuria na mete. Oh yes. Ona mwana taturo inago nyoto. Oh yes. Baga toe kuoga. Raka ya kare haido no kahota goikara tachio. Oh yes. Kotira thukuru ya kuoga. Kama yenda tanyoto guo. Ona wacha kwa thapio guo. Acha kwa thoni utongo guo. Oh yes. Amen. Acha kwa kwetha. Amina. Amen. You don't need a training. Yes. And later on I found myself in America. I have found myself in Rustenburg, South Africa. I have now found myself in different airports. Even in Kaibaga, with very, very little education. I have searched for everything in Nairobi myself. Amina. I was as naked as a nugu. As naked as a monkey. That's how naked I was. Naked. But gayagioka. Shokia matonyo. Akenyita matonyo. Akehubera. Haria ho the hari jaga. No aria the magara dia kodu tava isi. Akediko hana no ikinya kanagaku kagarata karaku yagu o eno keraga tigo goroki. Goma yo dera hana take koheta o hubeto ne gaine tige goma. Gome o ena goma. Grande goma siena goma. Nane sia herie goma. Tone goma siena goma. Hey. Oh yes. Daimona dera kusema ekohete gashaga reverend ate tekainya kuhuba noina bado hego meite adaga ona no ngoma igiti na jaga yaku ciendaga ucio ne cigene ironire na cindi kiandire handu itamui wone erenda kuoyaga kuoguo ori ungika mwana ithetero hego hera tigoguru digithiori mo ona we ngoma irenda gukomerera cia kuhara ireheria ngoma 2025 odigithie goma ndukande here goma ndukanguorie guo na jaga yakwa ndironwo. Yes. I don't know what to say, Reverend. No to tirono jaga rege neguo asa by the way konyona jaga rege even me your bishop ni muranyonire wega 2024 yedi darumo na modo ever in life. Even when I was in politics, my opponents never said an evil word against me. Ever. No one has dared to do so. No one. Even politicians, no one. But this year, some young men dared. Last year. Hey! Last year. On a 2024 ending year. Goma. The kano mererie. Goma. Na the kande herere. Goma. Nebia na nyamonsio. Goma. Na to tiraru more gene. Goma. To konyoro ore gene. Goma. Yes. Hey. Yes. Wakoyo to tirumetwa. No chioke. Na damwero. Dorono, I promise you. Hatire mudorono jagareke. Aini hakuna hiyo haitawezekana. No ukiona ni jaga yako na physical. Thaisi kuna kindu kiretwo artificial intelligence. Mara kira kinya modo ithandoko. Kogwo jaga yo tima ne AI ne artificial intelligence. Tidwe. Na modo othe wena thena totigithie. Goma.
Na nguo ici citirahetwo rĩngĩ. Ma. Hey. Reverend Mwangi Zakayo, verse number 21. Ngai yake matumira nguo cia njũa erĩ. I finish by telling you this prophetically. Hatira handũ harero Ngai agĩtateira. Kana agĩthi kuoya measurement cia Eva, cia Hawa, kana cia Adamu. Othe nĩwe wamombĩte nĩwe maigana atĩa. Ngai nĩwe wakombire nĩwe your size. Oh yes. Nĩwe your height. Oh yes. Nĩwe your size of shoe. The size of bed you need. The size of a car that you need. Yes. The size of a house that you need. Oh yes. Nĩwe size ya Adamu na Hawa. Oh yes. Athimire nguo atoete size. Oh yes. Hey! Ngai agathima nguo ciake rĩu. Arakuhumbĩra nĩwe. Nĩwe nĩ hahonagwo. Nĩwe nĩ hotoragĩrio. Agũtumĩra nguo. Agũtumĩra nguo ya rũa. Arakuhumbĩra njaga. Amina. Ta imagine anyitire nyamũ yake togutia njũa yake rutĩte ku. Thwariga ciake cia gĩthaka agĩthĩnja. Na nyama tũtiĩ nũ warĩire. Akĩoya rũa agĩtumĩra Adamu kanyatha. Akĩoya rũa agĩtumĩra Hawa thikati. Na nyamũ ciake rũa rũtingĩhĩa riũa rũtingĩrutwo nĩ rũhuho. Akemahumba we mwene. They were the first people whose tailor was God, whose the architect of their dressing was God. May God design your design now. Amen. Amina. May you dress all the new arrivals. Oh yes. May you dress the Bangkok designs. Amina. May you wear the Nigerian African attires. May you wear the newest from China. Amina. May you wear the newest from England. Oh yes. May you wear the American men design. Amen. May God bless you. Oh yes. I prophesy this year. Amina. Our women will have the best hairdo. The best hairdo. Amen. The best rings. Oh yes. The best bangles. Amina. The best watches. Amen. The best shoes. Amina. And the best walk to look at. Oh yes. Can they not go to the Marawa call? Honor in the church. To do I go to the Kennedy Kirawa, Karakanawa, Wakinawagavena Goma. You go on either to Mokito with them to take another dog. Have you praised him no Hana Taramu Tarafudi? You go to the corner Goma. Wathi haha kirabu kore weita hana ta ina mereire na ni arogie no hano na ni arogie no hano guo na ni arogamite no hana ta ina mereire woka kanitha kora ni bwana asa ne twarega Tumekata. ne twarega leo Tumekata. Twarega. Yes. You have the best shape. Amen. The best design. Oh yes. The best look. Oh yes. The best makeup. Oh yes. Amen. Hallelujah. Oh yes. Yes. 2025. Amina. Oh yes. Amina. Oh yes. We want to see you coming to church like this. Oh yes. Hallelujah. Hallelujah. Come on, we're gonna show off. Oh yes. Let's show off. And let me talk to the ladies because there are so many here. You should not look so dry because you are an intercessor. Oh yes. I think you know the intercessor and you're dry. Hey. Be cool, be romantic. Even when you are worshiping, camera yago zoom haria. Okay, he is the Lord. Makona, there is glory. If you are glowing, Oh yes. he is the Lord. Toji tona dufana. Toji tona kedo. Hey. He is the Lord. Look good, look soft, look Yes. well. Hallelujah. I want to see you climbing here. You are having a problem because of the way you walk. You want to climb here. You don't need to be so big. Whatever your size, you have the total woman in you. Oh yes. Feel the woman in you. Oh yes. Kuokoka si utumwa. Kuokoka si ujinga. Oh yes. Where is Pastor Patrick? Reverend Patrick. Hebu simama hapa bwana nikuuze kidogo. Tarura boye on Reverend. Tarura boye wewe. Hebu zoom hii kitu. Hebu zoom huyu bwana. Kai kamera siku. Where? Hey. Wewe wacha wewe. Na mutungatiriza rev. Oyo hano ne komere kwetangithie.
Niota korwa ri kwa keka yage kumerwo. No nginya yumirwo. Na nä må tungatä mune wa bakere ena kana ka mĩeri 1 bob kana kena mweri 1 bob oguo no room na kena thenya kena mweri. Appreciate you men of God. He 20 you have 2 bob ena 2 bob twana. Look at how he looks. Watu wanafikiria tukuokoka ni shida no kinyokoro hanogu. Mami wanywe goko. Where is the mother? Hey! Yes. Where's the mother or whatever? Look at her. Zoom. Hey! If I'm in the kusumbua. Ebu enda tu. Ebu tuondoka. Ebu enda itutoke. I'm telling you. That can tell you. To be a pastor does not call for your dullness. Oh yes. This 2025, I want all of you smart. Amen. Amina. Damuhoera, I want you smart. Amen. I want to see you walking. Show people you are blessed. Yes. Amina. Kwa mbere kerando riu ri ni hindi ndiragithie riu ukaikiria kumwe gugakoroja ukungija ugaikara thi kamera riu ri tutigo kiaria weka njirugo ni twaria ukaya ukungi ukahinga ukabanga iveti mundu heraga na rua ya kwehera na rua karumia choki ukugeja kwa kaje kubera riu ni turigi uguo twauga be ugakura not that ni kwenyihia riu ikaraga na mutu oguo nginya hakuhi ogwekia iguru. Pana 2025, show your pride, show your joy, show your blessings, show your blessed, celebrate your joy, celebrate your blessings. Hallelujah, hallelujah. I love these ladies who do this kind of dresses I see here. Now Chico Benson, go see. Mwekira gwasho koga kora newe bekirire no niraguthubura kinya mundu niranyita oguo. I love seeing that. I love it. When I see that, atinigua yakuna newe orosoko kanyita oguo hanini. Not nego hora dera nire goma. Eo nire goma. I'm not talking of Dera. Dera has demons. Eo na gothi dukaine hakari okikira goko giando matumbi. Kaina ina goguo na Dera natalite. Eo nire. I'm not talking of Dera. Dera is demonic. Hey. Yes. I'm not talking of these dresses. I love somebody. When I see you bend, when we are the kid, I love that because everybody will notice you have the hair. May God bless you. Amen. I love what I see. Reverend Monkey doing the cut. I admire them. They are young. I admire Pastor Mofia and the rest of men of God here. Professor Maina. When I see you doing the card, whatever, I remember those days. Na munakuja tu. I used to be like that. Mutigatha kana mwana hana oda hana gota inywe. Kimaga saki ni anyo kwa mahanirio. Ni anyo kwa mahanirio. Hana hata inywe. Yes. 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 I was looking like them. So I call 2025 mwaka wa kuago kena. Amen. Gina mutia thaka. The more celebrate. Yes. The more roga. Yes. May it be permanent. Amen. May God put you on permanent fire. Amen. May God put you on permanent place. Amen. May God increase you to a bigger size. Amen. That devil would dare. 2025. Amen. May you be expanded. Amen. To whatever that devil cannot bear. Amen. May you be lifted. Oh, yes. To whatever that devil cannot bear. In Amen. the name of Jesus. Oh yes. Stand on your feet. I wish you a happy new year. Amen. I wish you a very happy new year. I want priest team to come over here in style and say, you Bwana. You Bwana. That is what I want to hear. Amen. Come in a style. Come in style. Come in style. Reverend Mwangi Zakayo, you'll have to guide me. It's 2 now. You have to guide me how we do the presentations. You have someone who will guide me here. Someone will guide me. You Bwana. You Bwana. Eka mikono juu. You Bwana.
Sifiwe, umefufuka kifoni yu Bwana, na kila ulimi ukili kwamba Yesu ndiye Bwana, yu Bwana, yu Bwana, yu Bwana, yu Bwana. Sifiwe, amefufuka leo, yu Bwana, na kila ulimi ukili, na kila ulimi ukili kwamba Yesu ndiye Bwana. Inamio dio wako mbele ya Ngai, I want to speak blessings to you. It is the early morning, Father, of the very first day of this new year. You are wonderful, Father. Yes, Jesus. You have given us this gift, a precious one. We exalt you. Nyoto heta mere enada dayendaga irio. Nyoto heta mere ena jaga sietaga guo. Nyoto heta mere ena mafata mahakiri yendaga githomo na guthomithia. Ona mere yendaga guciarana mundu erere yone. Ngai witũ indo icio ciothe nĩtũkũhoya ũtũhe o kĩroko gĩkĩ kĩa rũcinĩ, twakũrokera o rũcinĩ gũtanakĩa. Ngai nĩ ithuĩ a mbere gũka thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, thĩinĩ wa thĩ ĩno. Thĩ yothe nĩ ĩrakũgoca, kuma Vatican nginya Mecca, kuma America nginya Europe, kuma Asia nginya Africa. Anene na athamaki a thĩ, athamaki andũ anja na arũme maragwĩta mũtheru mũtheru mũtheru. Ona ithuĩ athĩnjĩri twagwĩtwo mũtheru. Kahawa West yothe na Nairobi, Kiambu na Thika na Murang'a na Embu na Nyeri na Naikuru, arĩa othe marũrũnganĩte haha maragwĩta mũtheru. Andũ aya akũrũ na anini magwĩta mũtheru. We are happy, thank you Lord. Nĩ watwĩka wega. You have given us a very good blessed new year. Tũtinambĩrĩria tũrĩ arũaru. Heko hena mũndũ mũrwaru haha mũhonie. Heko hena mũndũ wĩna mũndũ wao mũrwaru mũiguĩre tha. Ndukareke marokie mwaka ũrĩa twarũgirie. Twĩna ruo na aciari me thibitarĩ. Ngai witũ maiguĩre tha. Twĩna thibitarĩ tũkuhĩrĩirie haha ĩna andũ makomete KU. Ona thibitarĩ nĩ ingĩ cirĩ haha. Gũthũkĩohanio wa narua na ũtheri wa mwaka mwerũ. Gũgĩkia kĩroko makinyĩrie ũtheri ũcio. Makinyĩrie honio. Arĩa marĩ njera makinyĩrie thayũ waku na ũhotani. Ona kũmohera mehia mao. Ngai ithe witũ nĩ tũkũnyiha mbere yaku mũtheru wa Isiraeli. Tũgũgwĩta Jehova Ngai watha. We wanyitire nyamũ yaku ũgĩthĩnjwo kĩruta rũa nĩgetha ũthimĩre Adamu na mũkanguo. Nĩũĩ njaga citũ ũrĩa cigana, nĩũĩ mĩnyamaro itũ na ũriku wayo. Nyamũ ciaku ti thiru, we ũrĩ ona nyamũ. Tũnyitĩre ĩrĩa ĩrabatara manyoya mũrutĩre ngũkũ-inĩ ciaku, ũrĩa ũrabatara rũa mũrutĩre mbũri-inĩ ciaku cia gĩthaka. Do the best you can do for us, Father. Tũteng'erere na njĩra nene, ũtũhonokie Ngai. Tũnengere mathito, tũtuarangeria thito, tũtuarangeria thito ciaku, tũtua aikari a kũnyitĩrĩra iria, tũnengere njũĩ iria ina thamaki. Tũinamĩtwo mbere ya Ngai, tũinamĩtwo mbere ya Ngai ũtukũ wa ũmũthĩ. We no ũigue ndikwenda gũthiĩ njĩra ĩrĩa ngoretwo ngĩthiĩ rĩngĩ. Ona Ngai ndangĩhumbĩra njaga ndĩ nja ya mũgũnda. I must be within his reach. Oinamĩtwo mbere ya Ngai, and I don't want you to close your eyes. I want you to bow. Kila ulimi na kila uso na kila uso utapiga utainama mbele zake. Aikoro hawuri ni uraigua tu. I would love to give Jesus my life. Nekwenda koja 2025 ndi mundu no turoki. Ona ndira kuga ni mehia mariko kana ururu ndokorenda gutiga. But you feel I want to be one of these. I want to be a member of this body of Christ. Oina metogo ya kwa kwikikuru. I'm gonna pray for you. Weka mkono wako juu that you want to give Jesus your life. Okugwa ni kwenda kuhe Jesu utoro wako. Omothe ni ngubura thini kuhonoka. Waya gwoko wako iguru. You want to give your life to Jesus. Weka mkono wako juu. Weka mkono juu tu. Asante. Naona watu wengi wameweka mikono juu. I know some will not like to come here for prayer because they fear gite kiao ni gego ikarirwo. Na tondu dikwenda kukwe. Ohugo roga metau. I can see 1 2 3 4 5. Oh my God. Oh my God. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 15. Thank you, Jesus. Thank you, I can see 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, that one, that's 2,
34, 35. Oh my God, that's 6. Jesus. Those who are able to come, I don't know where you can. Those who are able to come, you can come over. Those are so very far, no problem. Jesus can save you from where you are, and you do the confession. I can see. You wanna come? If you wanna come, you can just walk. Now where okuna mudu wakako give his life to koyegete yake. Please spare that seat. If you can walk here, just walk. If you, this is the gift I'll give them my first to Kahawa West. Thank you, Reverend Mongi Zakayo. 15 years ago, Rustenburg, South Africa. This is awesome. This is my gift to Kahawa West. Thank you, Kahawa West. Thank you. I can see people coming. Oh my God. I thought they can come. I want to come. I don't want them to go at night like Nicodemus. I don't want you to walk. They're just coming. They're giving life to Jesus. Now, your operation is happening. Why don't you clap? Hallelujah. We clap for doctors and frontliners in health industry. Yes, clap to Jesus. Let them walk. Let them walk. Walk. Just walk. Just rush here. I can see Gen Zs. DJ Pancras, I know you are there, the pastor for Gen Zs. These people. I go with the Kahawa West. I want to meet you on Sunday personally. I want to meet these people. I go with the Kebu. Reverend will meet you. I want to meet you. I want to see you. Gen Zs, we have a pastor for you. We have your church. We have your pastor. Oh my God, just walk. You wanna asifiwe umefufuka kifoni Bwana na kila ulimi ukiri kwamba Yesu ndiye Bwana. Just walk to Jesus. Walk to start a new year. Oh, look at the sun.